Hĩndĩ ya kwĩtithio gwa President William Ruto nĩanĩrĩire kũgathĩkwo gwa thaĩrĩra ya bataraitha, ũndũ ũrĩa ũngĩamĩgũithirie kuma thogora wa ciringi 3,500 nginyagia ciringi 3,500. Thirikari rĩu nĩĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 iria cia kũgũra tani 71,000 iria ikuĩte mĩhuko milioni 1,400,000 cia bataraitha. Bataraitha ĩno ĩtanyĩtwo kũguna arĩmi arĩa marahanda na mbura ya kĩmera gĩkuhĩ makĩenderio mũhuko wa kilo 50 na ciringi 3,500. Bataraitha ya DAP rĩu ĩrendio na thogora wa ciringi 3,500, CAN 2,875, Urea 3,500, NPK 3,275, MOP 1,775, nayo ĩrĩa ya Ammonia 2,220. Ona gũkĩrĩ ũũ, thirikari yugĩte bataraitha ĩno ĩrĩonekaga honge-inĩ ciayo cia irio nyũmũ NCPB ĩrĩa ikoragwo kaunti-inĩ itiganĩte. O mũrĩmi athĩtwo ndagakĩrie mĩhuko 100 nĩguo ĩigane arĩa othe marehoka na mbura ya kĩmera gĩkĩ. President William Ruto nĩathĩte thirikari cia matũra kũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩmamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ. I appeal to county governments in eastern, central and western regions where we are expecting short rains to work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers in that region so that we can begin the journey to increase our food production initiatives. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari yugĩte kuongerereka gwa bataraitha nginyagia 3,500 nĩ kumana na maũndũ merĩ marĩa nĩ mũtuthũko wa COVID-19 na ngũĩ iria ciaumĩririe gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine. Ningĩ yugĩte bataraitha ĩno ĩngĩhũthĩrwo wega ya kuongerera ũgitĩri wa irio bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.